ndamuonaga gwananda onaga kore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Wakatumaringo twende. Twende Wakaringo style. Thank you. Thank you. Asante. Hey. Shikilia DJ. Shikilia. Maĩ mahiũ. Geithia yũguo, geithia yũguo kũrĩa thu. Oh my God. Hey. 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 Mbogi. Hey. Haya, ya, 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 ya. Ũguo nĩguo mũtwendete. Ĩ? Gwĩ thĩna kana gũtarĩ? Rĩu tũkwenda tũine rũrĩkũ tondũ ndĩraigua kũrĩra. Na nĩ niĩ ndĩ eh? Wendo wakwa Atĩ rwa Karaikũ. Atĩ rwa Karaikũ. Atĩ rwa Karaikũ. Hey, tũine rĩu. Anakorwo e Dubai, nĩ tiguo? Haya DJ. Nikumuonia wendo wakwa itona veririkano Ngai anyonaga kore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda onaga kore kainaina na niĩ ndamuonaga gwananda. Hey! Wali mũthenya wa Juma nĩndeciririe ndĩmũhikie. Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi. Ndamuonanie na ciari. Atĩ atĩa? Ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ndamuonanie na Jimmy. Hey! Ina mwingine wa ndwari. Ina mwingine wa ndwari matagũthagĩra kĩraikũ. Noe nakwendeka gucie. Ai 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 ai. He. Hau nĩho tũkinyĩtie mũgithi. Wa mbere nĩ ndamwĩra mwathani arogocwo. Mwathani agocwo. Tũmũkumie Yesu Kristo. Nĩ ndacokeria Ngai ngatho na ndanyiha mũno nĩ gũtũtigĩria andũ aya. Ithe tiguo? Tondũ Ngai nĩ watha nyingĩ. Na ithuĩ gũtirĩ kĩũria tũngĩũria Ngai. Tuge atĩ ciana nĩcio irarĩ nyingĩ, atumia, athuri, Ngai ekĩte wendi wake. Rĩrĩa njĩrĩga gũkũ nĩ twacanjamũkĩire haha. Na hihi waga gũkorwo amwe arĩa twarĩ nao gũkũ matirĩ ho, ithe tiguo? No igũrũ rĩa maũndũ mothe, niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai tondũ ndĩ mũgatoreki, nĩ kũrĩ iriũkĩro, no tũgacemania, nĩguo? Na nĩ ũndũ wa acio matũtigĩte, nĩ ũndũ wa ciana icio ihurũkĩte, nĩ ũndũ wa acio matonekete, ndĩrenda tũkuire o sekondi ithatũ, mũndũ ere Ngai kaũndũ, o sekondi ithatũ, na Ngai amahe kĩhurũko gĩtathigaga. Rutai ngũbia cianyu. Ithuothe tũkuga Ngai amahe kĩhurũko gĩtekaga atĩa? Thank you. He mũkora wĩ haha ũnyuire. Aranjĩra na ũhoere wĩra wa matumbĩ makwa. Ona mo mathereme. Ndihunjagia no nĩ nyendete Ngai. Atĩrĩrĩ maĩ mahiũ. Tondũ ndaiga tũrĩe nĩ ndikũĩ ũrĩa gũikarĩte. Ii? Nĩ tũkũrĩa ithuothe? Ĩ? Nyama tũrĩe nĩguo? Na matumbĩ. Na tũcokerie Kameme ngatho nĩ tondũ nĩ matũhete platform twĩkaga ũrĩa tũkwenda kũu. Twauga tũrenda gũthiĩ Maĩ Mahiũ, tũgathiĩ kũ. Twauga nĩ tũkwenda kũhoya irio, tũkerwo twĩke atĩa. Tũtikiuge nginya atongoria aitũ marathimwo matongoretio nĩ our CEO Ken Ngaroia. Uga arathimwo. Niĩ ndikuga ta kairĩtu kau kauga mwarimũ wao nĩ mũru, niĩ nguga arathimwo na nĩ mũkari mũno, mũndũ ũrakomesha andũ a mĩaka itũ, koguo nĩ mũkari. Ndikuga nĩ mũru mũno, no tondũ nĩ atũhete opportunity na platform gwĩ tũmeme ũtangĩhutia nginya kamũtu, nginya kambagiti ga mũkinyo ũguo, kana ũgwete kaũndũ nĩgetha mũndũ ũcio ethũkũmie. No Kameme tondũ nĩ ya Ngai na nĩ yanyu, nĩ kayũ ka mũingĩ. Tũrerirwo inyuĩ mwĩta mũrenda atĩa, twĩtie mboco, twĩtie iria, mũthi mũtware show ciothe kũu mũcanjamũke. Maũndũ macio mothe tũratuĩka facilitated, and we do not take that for granted. Nĩ ndĩrenda gũcokeria evangelist wa Ngũnjiri ngatho nĩ ũndũ nginya wa gũtũbangĩra ũhoyo ũyũ wothe, ona kũrĩa Prayer Beyond Boundaries, ona yuthi arĩa maratũrugĩra harĩa haratoga. Nĩ ngwenda gũcokia ngatho na makĩria ndĩmũcokerie inyuĩ ngatho, aikari a gũkũ Maĩ Mahiũ. Vijana, atulia, weka, weka mayai chini, tutanunua. Andũ a gũkũ Maĩ Mahiũ, nĩ twamũcokeria ngatho, especially anake acio twerwo nĩ mũhecimwo gwĩtwo Jane Kĩhara atĩ nĩ momĩrire ũtukũ gũtarĩ kũrakinya mũndũ ũngĩ wĩragwo East West, home is the best. Nĩ inyuĩ mwatharaga andũ arĩa mwatharire andũ aingĩ, koguo tũtingĩraria ũguo tũraria. Ona inyuĩ Ngai amũrathime, na makĩria nĩ ngatho nĩ kwenda Kameme, gũthura tabarĩra ciothe cia Kameme. Na githĩ mũtithikagĩrĩria ciothe? Ndĩrenda kũigua, ndĩrenda kũigua nĩ mũthikagĩrĩria Gatonya wa Mbũgua wa mbinduru ya Kameme ĩ Gatonya wa Mbũgua ĩ Kĩengei ĩ Gathaia Dennis ĩ Ngoni wa Thoita kũrĩa thutha ndiramũigua ĩ mzima mzima ĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwaũra wa Wanjikũ ĩ Njogua wa Cira ĩ Manyarĩ ĩ Wangũi wa Ndirangũ ĩ Gathuke ĩ Bebeta. Reke ndĩmwĩtĩre aini, reke ndĩmwĩtĩre aini nĩgetha njoke ndĩmwĩtĩre Mwaũra wa Wanjikũ. Mwaũra wa Wanjikũ nĩ ekũmũgeithia. Twĩna DJ J, twĩna nginya macuhĩrĩire metagwo Akũrũria TV agũcambania na ũmũthĩ nĩ ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩ mahoya. Ũyũ nĩwe wĩtagwo Kũrũria TV. Geithania ũguo na ihenya, geithania ũguo, geithia Kũrũria TV. Ah, very good. All the content, all the content creators othe me gũkũ. DJ, ũbangĩre rwĩmbo rwa mũndũ gwĩtwo Gĩthae Martin Janet Sir James. Tũgũthiĩ ũguo nĩgetha maũndũ makorwo me sawasawa, nĩgetha tũcoke rĩu tũkĩrĩa kwĩgangara makĩgangara. Sisi tunakula chapo sawa sawa, tunakula chipo. Sema chipo, si ndio? Ati na gathemba, eh? Na karango.